Jumamothi thaa 2 cia utuko tauni ya Thika ikirite tangiria kumana na muingi gutia watho wa curfew ya kaunti cia Nairobi, Kiambu, Machakos, Kajiado na Naikuru iria ituitwo gicigo kimwe na igathikirwo curfew ya thaa 2 cia utuko kinyagia thaa 10 cia rucini kung'ethanira na utambia munene wa murimu wa COVID-19 uria ugumeire gicigo kiu. Noti othe matĩĩte watho ũyũ ta ũrĩa kamanda wa borithi kaunti-inĩ ya Kiambu Ali Nuno na maabitha ake a borithi mahithũkĩtie nduka-inĩ ĩno ya supermarket Thika. Aruti a wĩra marehitha maabitha a borithi kuona rĩu nĩ thaa 2 na ndagĩka 20 cia utuko, nao makahithũkio nĩ maabitha acio a borithi na mũrũgamĩrĩri wa supermarket ĩno akarutirwo mũkana nĩ Nuno. Mĩkĩra-inĩ ya barabara gũkũ Thika amwe matigĩtwo matururĩirwo matekũmenya wa gwĩka kuona ithaa rĩa curfew nĩ ikinyu, maabitha a borithi makimahinyĩrĩria gũtĩĩa watho. Ona athii amwe na matereba mekorete mwena mũru wa guoko kwa watho wa curfew na marateithirwo nĩ Nuno na maabitha ake makiririkanio atĩ watho nĩ watho. Maabitha a borithi nĩ matetetie mũtugo ũcio wa amwe a andĩkani na amwe a mũingĩ kwaga gũtĩĩa watho. People are taking a long way to travel back home, and I'm appealing to the employers to release their employees in good time so that they can meet the deadline. Nĩ maririkanĩtie mũingĩ atĩ arĩa marĩ Kiambu na gĩcigo-inĩ kĩu gĩa kaunti icio ithano atĩ marĩ na kinyagia ũmũthĩ thaa 2 cia utuko kuma kana kũingĩra gĩcigo-inĩ kĩu. Already we have instructions that we just facilitate the people who are stranded. The Kenyans are stranded all over, so we are facilitating them to move out of the cluster. Kuma hau mĩhĩrĩgo ĩgathikwo na watho ũkinyanĩrio hatarĩ mĩario. After 8 tomorrow we are going to seal everything and there will be no movement. I can assure you there will be no movement. I have a place in Kiambu, we have 3 roadblocks. One of them is this road where we are. This road which comes all the way from Makuyu, Idhanga and Gaitaguru at Kakoe. I have a roadblock there to ensure that people do not come from Nyahururu side. And the third roadblock is where you have seen we are manned along with the GSU at Blue Post and officers are in possession. Thirikari nĩ theretie atĩ arĩa mekũhingĩrĩrio thĩinĩ wa kaunti icio ithano marĩ na rũtha rwa gũthiĩ kaunti-inĩ o yothe gatagatĩ ka icio ithano, na arĩa marabatara ũtungata ta wa ũrigitani na hihi gũthiĩ mathiko kuma kana kũingĩra mĩhaka-inĩ ya kaunti ici ithano mekũbatara marũa ma maabitha a borithi. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.